Gikundi kimwe kia andu a Mau Mau aria maugite ni amwe a aria marũĩrĩire wiyathi wa bũrũri ni mokireire mwari wa njamba ya wiyathi Dedan Kimathi niwe Evelyn Wanjogu ni kiria maugite ni njira ya gutunya andu acio kumana na mbeca iria koretwo akimetia ciringi 8,000 cia kumagurira mugunda mwena wa Laikipia. Maugite Wanjogu wa Kimathi ndakuruhanitie njamba ciothe iria ciarũĩrĩire wiyathi. Joseph Waweru niwe mũrũgamĩrĩri munene wa gikundi giki kia Mau Mau Land Freedom Army uria ugite o matitumite mundu no umwe niguo amethere mugunda. Gikundi giki gitu gicamanagia kwariria uria tugukinyirwo ni tukigiria thirikari wira uria twarutire tutirigwe twarihwo na gutire mundu ona umwe tutumite gatuterie mugunda ithui ta kiama giki ithui turagia thirikari ni wega atunya migundira twarwagira kurieri andu a Mau Mau makoto magitio mbeca ni gikundi kiu gia utunyani kira tongoria mwana wa Kimathi eo ni njira ingi ya gututunya indo citu hoya thirikari tuteithirie guthuthuria gikundi kiu kirathukia ritwa ritu. Nake Margaret Nyambura wa Kigia uria niwe muikariri giti wa gikundi giki augite njamba cia wiyathi thiete na mbere na gukua o makirũĩrĩra ihoto ciao guku akiuria Wanjogu wa Kimathi gucokeria andu a Mau Mau mbeca ciao aria metitie. Tukaigwa muthuri giteke ndikaraire kirari na muthuri urari ciamani munini arakuire turi o haha o twetereire uteithio wa Mau Mau arakua tware na atumia ange haha o twetereire indo cia Mau Mau nake arakua. Mau Mau ne thirire na nikio turoria Uhuru ta mwana witu wa Mau Mau onake atuingirire na ingirire Mau Mau ne tondu onake ni matigari ma Njirungi na nigetha ahote gututeithia riu mwake-ini tondu riu na mwake mwega wa gututeithia na ndari mundu ungihota kumuria. Patrick Njoroge kuma kihumbu-ini mwena wa Gatanga augite Wanjogu wa Kimathi akoretwo akiungania mamirioni ma mbeca kuma Kandara Kigumo na Gatanga. Undu wa curio o mwiritu wa Kimathi arahena niguo akiaga mbeca ni witu wa Mau Mau na niguo tukahatha kigongona kia Mau Mau na nikio turenda raisi witu atwite amenye andu aria a Mau Mau aria metagwo makara na ni ithui makara. Mwaka muhituku maabitha borithi gicigo-ini gia Kandara ni meriga guikia ngono arumeri aria mahingurite wabici mwena wa Githumu kuria monganagia mbeca cia kugurira Mau Mau migunda. Ngiribotera Kameme TV mohoro Gitau ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.